ciake arata, gĩthia mbeca ciake arata, gĩthia mbeca ciake arata. Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ gĩa P-Cash Lounge kũrĩa mwena wa Sagana na aragĩ-perform nyĩmbo ciake cia mũgithi ota mũtugo na mafans ake maragĩcienda mũno. He rũrĩa aragĩ-perfomire rũrathiaga ũũ: mbeca ciathire na mũndũ wĩ indo ta ithe, agĩtia mbeca ciake arata, mbeca ciokire gũthũkia ciana cia Ngai, mbeca ciatũmire andũ mamenane. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Second Born Kamesh augĩte tuko live sana sides za Nyahururu. Nake Benson Munuhe augĩte my best ever from Kieru. Nake Kelvin Mwangi augĩte nice one Waithaka.